Kieha na maithori nicio ihumbite itura ria Mutonga mwena wa Mukurwe-ini kaunti-ini ya Nyeri, nyumba o ũndũ ũmwe na arata magĩcakaya gĩko kĩa ũnyamu thutha wa mwiri wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na ũrĩa worire mweri ũmwe mũhĩtũku kuoneka wohetwo na ikunia na thutha ũcio ugateo ruui-ini. Kũringana na mamawe wa Margaret wa Ithira maramenyithirio igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũyũ nĩ anake mararĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtega thamaki thutha wa ngui iria mararĩ nacio kwambĩrĩria gũkũga, na niho maronire ikunia kũrĩa maabitha a borithi marahũrĩirwo roboti rĩrĩa marokire na marakora nĩ mwĩrĩ wa Waithira. No oka mathaa ma hwaĩ-inĩ kĩndũ ta thaa 2 nĩ ahagĩrire cai riko agĩcoka akĩoya mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini makĩona ta maikũrũka hau kĩanda handũ harĩ kĩoro na magĩikara hau. Ndagĩka ya mũico mũrũ wa nyina acokire gũcoka na thimũ yarĩ ya brother yake ũrĩa mũkũrũ, no agĩcoka matiarĩ na mwarĩ wa nyina, na hau niho mwana atuĩkire nĩ disappear. Margaret ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa form 1 thukuru-inĩ wa thekondari wa Ngamwa mwena wa Mukurwe-ini arerĩkana orire ciumia 3 hĩtũku na mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩkwo. Kuma haha kĩndũ ta mita 20 mutumia ũcio ndĩramũria Ngai ũranjĩra tũthiĩ tũkarore angĩkorwo nĩ mangĩ wakwa wĩra ũyũ. Jane Mbaire ũrĩa nĩ nyina wa Waithira aihũrĩtwo nĩ maithori nĩ atarĩirie ũrĩa makoretwo makĩmwetha kuma mũciĩ nginyagia ũrĩa ũngĩ, nginyagia gũtabania mahoya igũrũ rĩa Waithira, no ihinda rĩrĩ rĩothe mwana wake ararĩ mũrage. Na ũrĩa andũ mahoya mahoire niĩ manyumagĩrĩria mwana nĩ egũka na egũke mũgima. Ira kũrarĩ wiki ya gata njĩra nĩ kĩndũ kĩonwo rũĩ no gatina njĩra nĩ mũndũ. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkaire thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩgetha ũthuthuria wĩkĩke arĩa maragerire ngero ĩno matũngane na watho. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde ũcipidi wa Mukurwe-ini Mwakiria Jesse augĩte ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩno na ũrathiĩ na mbere ũrĩrĩ mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Mukurwe-ini. About a few days we are hopeful that we'll have had some arrest concerning this heinous incident. Ngĩribotera Kameme TV kuma itura rĩa Mutonga gĩcigo-inĩ kĩa umbunge kĩa Mukurwe-ini kaunti-ini ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi.